Nĩ ngatho mũno makiria na nyitani waku mwega, nĩ ngatho mũno makiria nĩ ũrathi na mbere kunyandĩkĩra SMS. Thank you so much. Andũ nĩ ngĩ mũno maratirorera Miss Regina Wanderi na ngwĩciria hau hakuingĩra bedroom ya mwana niho hena ki na resistance kuma kũrĩ ciana cikĩingĩte thukuru nĩguo rĩu mwana waku kwa gikorwo ndikiraga nyumba yo mbere ni kwagiriire utonye ona gitio ndenda kuga atiri ni ugutwarana uratonya atia niguo ngugite hau tutanathie break tondu tari uguo ngitonya unegenete ukiugaga we Kamau ni ndirona ni uranywa bangi ni ndirona ni urakona angi suspect ni uramu suspect kiundu kina muciari wa mwana ucio no resist na no akugiane nawe tondu na waciaria mwe ni mari haro muno ati ni wakwa ni nie jakite ni ngorora kundu guko ukimujanjaga we ni unyuaga bangi na maundu mamwe ri we create awareness ona rikwa mwana onekaga maundu ni kumwira ni ekaga na ni kiuriria riothe ni na thukuru ira ciothe thiaga wakarura ngianaga seminar cia ciari ona ngeragiria ciana njiraga ciari ariana mũrungu akorwo akwira getagwo doctor ukamwiraga Dr. Junge Dr. Kamau Dr. Jagi Dr. Wangari tondu ni akwira agatuika ndagitari anjiriria kwaria kanua ni kari kurathima na ni kari kuruma na ciugo ni ire power ni ire hinya ni uragera mwana waku maundu manene make mwana ucio waku aiguaga hanogu ani akuraga na giaga na confidence akagia na umiriru koguo riu riri uratona nyumba iyo ri ukorwo nduratonyaga tene ri wana wathi ukumwira atiriri na Kamau nyumba eno ni ndioraga rimwe to thambagia no kwario kaundu riu ni ugithambagia baba na ni ngwenda ugakora ndo ni nyona you are very clean wo gwikira nguo guo no kuo rimwe nyona acio riu ugetonyithia waritie wisdom ndungithoma thiini wa ibuku wisdom ukubatara kugia nayo ona kuri gwaku na kuri gwaku na ni Ngai ugukuhe undu ni uramuonithia nyumba iyo ni uramwigwatithiria undu uramwira atiriri nyumba ino yaku Kamau ni ndamirora uguo ri ndirona to iriga guthambia nyumba ino yaku ari makigira makiwa guku gwakwa ndothambagia riu ucio ni horo muritu na no urituhire mwana ucio tondu riu na rege no kumwira no mama gwa roigite ni egukana rika undu kana ka wisdom ni roigite ni egukana ni gwiciria no ke gukumutuike niguo aguka gukoma riu weyugithia kaundu kau no atanya nyumba iriku no onyagi kugiria riu agikugiria ri ona ndukarakare mwiretiriri wakarura wagiria ndonye nyumba eno niki kahi kwina ki we no gukora kwina ki kana ni uroire nguire yakwa ni ukora no kairitu we ni gutonya uyarithitie kaundu na ndakuhota kwiresist gutonya gwaku tondu uratonya ina joking mana kutha itheru ritari riuru no agikoni mwana mutaringanaga koguo ucio ni mwana mutaringana itheru no agikoni mwana mutaringanaga itheru mwana ucio arikie kuona ati riu ni wanjiriria ku insist ati no nginya uingire kundu kou aria na mwana ucio ndi ndu mwenyerete kwira aciari ngawira ati truth will always set you free ma ni ukoragwo ugikuhe ugu set free na ikuria Ngai yugaga atiriri ati uhoro ati Ngai ni truth ati truth ucio truth Ngai ni matheri koguo ri ona hindi yo ureka uguo ri mwire nie ni njuyu undu umwe ona no ukorwo kuri ciana ingi ingihota gukorwo ciguikitie box to ciana ni cikanagia box magaguikia kiundu-ini kia indo njuru ona indo ni wona mwana ucio wa muroro wono mwana he kanyamu angikorwo akigucia tondu njiraga ciari iko ciothe ukiaria na mwana waku look at him or her straight to the eyes urore maitho make ini mukiaria nake na to mwana kinya muthuri waku kinya mutumia waku tondu maheni ni mari thoni maheni methoni muno na ngirora mundu straight to the eyes ni agiaga na kindu gya gwicuka koguo riu riria uraria na mwana ucio waku kana urenda gutonya nyumba iyo yake aria nake ona no umwire nie ni kwiuria ndi uragia atiriri tondu kuri na ciana njaganu no iwe tiwe tondu ni kuri na ciana njaganu akarura ri igikorwo cikuhingicitie gwiga gwikirira kindu kandu ta bagi-ini yaku I have to check on this kind of a thing ndiraigua ndiki riu wera mwana ucio waku uguo ri mwana ucio ni ekuona mom is concerned my point kana undu ria ndenda ku drive to the parents mwana waku riria kuona you are concerned
ari we ni uramwiciria mwana ucio ni ahutagio ngoro-ini yake not ciana ciothe ona ni ciana ici ndiraria ciacio ihutagio ni takuga muciari uyu ni muciari muhoi ngai ni a connectaga todo you need to connect yourself with your child through prayers nigetha mwana uyu riria orone mwariria atimu kana horerie iundu cia ciana tondu ni njiriga kuona mwana agithomera nyina street-ini akimwira kama mindiona kata wiciragia wega. I was so shocked na ngiona uhoro uyu no ramenya tu anaciari ni mamakete muno tondu ni kurarikana atiriri Professor Mako haroigire atiriri ti uge wa andu but according to my feelings according korikana ndirona ri kekiboko gicoke na riu ndarora uguo ni aringi munga mukono 100% kwa point yo kaida turi miaria haha ndirenda kuga muciari o wothe riria warekereria mwana waku agwathe akwagire gitio akurume akagucoka gucinura niguo ni wehinyiriria ni weka undu utagiriire ukwata Miss Regina Wanderi gukorwo mwina ndugu na mwana waku na kumuonia njira ĩrĩa yagĩrĩire na njira ya ndugu hatarĩ gĩboko kigo gĩkĩ parent rĩrĩa ndĩrake define P yugaga presence kana being there mind body and soul ukoragwo na mwana waku reke ngwire gutire mutino hana wa karura witu riria wikarite thi uguo wina thimu tina no uradia na mũrũ kana mwari guo you disconnect yourself completely no mwako okoro wi hau hakiri korona mwiri toria twi haha Gikuyu TV mere witu yaha hakiri kinya ngoro tugikoria tureka nigetha kiugo kiria turera muthikiriria na mutwiroreriri akinyite wega koguo mwana waku ungihota kwenda kugia na urata nake ni urata no ni kurata ni gutuma ndugu kumirata fiu gukorwo mwi ndugu na mungigia ndugu ungikoni ukoragwo wi hau ho hakiri ngoro na mwiri tondu gutire kindu kiuru na haha aciari makururire ta mwana waku riria atengerete gugutunga kana riria araria nayo kamwira mbuthio hau kwenda kabisa aba wirorage be reflecting about yourself ni haumite ni pressure iriku wina cio ni urumirwo matatu-ini ni urumirwo gitwarithia ngari ni uthire wa guthirwo ngari yaku kana kuri undu muno hanire undu ucio riria wakunyita ri wagia na matuku yari no uremwo ni guconnect na mwana koguo kwendana na mwana kuu ni hindi iria uramenya wiho we hakiri ngoro na mwiri you are present you are available you are there yes areke muno Miss Regina Wanderi ndimenyaga nikiri mwe miari ya mwana na muciari rimwe mwana ahana gutara favor ugikiririkana na matuko maria matene uria mwana akihuragwo hatari gucairwo Miss Regina Wanderi na rĩu ithenya rĩa mwana gutigira ati ni atuika mwana mwega harĩ muciari wake ni rĩkũ mwana amenye uyu na mwana wothe uratuthikiriria ginya kijana eno yakwa yitwoyaga haha video ni aturoraga wega muno na no mwana wa mamu wao muciari abataraga ni kindu gitagwo respect kindu gitagwo ki respect ni otuga ne okay gitio muciari hindi ria wa muhe gitio reke ngwire ni ndathomeire maundu ma ciana and especially teenagers na niwe ni koragwo na teenagers muno niwe ni koragwo na attachment ya teenagers muno ni bara ndahurirwo ni maitu ndi teenager the 16 years na tondu ahuririo guo wothe ndacoka cukuru I was very bitter ndacoka cukuru na secondary ndathie ni ngiri ngioneka ta ndirangathia ni mwarimu ndoneka ta ndirangathia mwarimu ningi akianjia ni kunyanura riu uhoro ucio ni wangire muno na ngikara na ruo runene muno tondu na subject yo ngu ndanikaga wega ndokire ndikumithoma ringi na ni ndatwikire lusa riu maitu ri ni ndamenye ni kungathia mundu umutini jana ni tukwari uhoro ucio wa teenager wega muno ri miaka kuma 14 to 19 years ikoragwo i teenage na mwarimu uria wandutire admitaga mad age ati kungathia mad age tabeto posere hau ha teenager na gwiciria hau no tukirongoreirie muno tondu kana kanini ni gukikahura na kaigwe no ni harika age gakoragwo karitu muno na muciari na ni kwahi tugakirongoreria muthenya ucio ungi twagigioka Miss Regina Wanderi ndugitu director akora kitira mathaa matiri mwana witu tugio horo sawa muthera witu ndegi muno ngai amurathime ungienda kwaria na ithui twe ya Farek Family Life Educators and Counselors na namba itu ya thimu ni 0722
128 294 0722 128 294. Jehova Ngai witũ aromũrathima na mũrore ciana cia hika thukuru wega mũciendete. Thank you so much murori witu ni ngatho muno makiria ni kuntania na ithu muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya gitugi kia muturire ni muhoko wakwa ati ni wathoma kaundu we wita muciari we wita mwana hari kaundu wauma nako muthenya wa umuthi hane ukorwo gikira gaturumo tabarira ya muthenya wa umuthi nginya gikime gukite akwira bye bye, God bless you wanyira mahinde mothe jita wakarura wanyuto.